Thini wa mohoro maitu ma matura-ini na haha twikoro twikiyuka kundu gutiganite thini wa matura maria we ugikiri nitho ikoro ikimenya uria magitinda magikigariura no kwa ihinda riri twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. And we hope that since we've known that that body, once the patient has passed on, is actually no longer as infective. Thirikari kugane kwanira mitaratara mieru uria andu makwa ni COVID-19 marithikago na gitio kiria kimagiriire. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njoki kurara thero eterere gwakinywo igoti-ini muthenya wa rucio. If nothing forth will have come out of the engagements, then that will be the last option for us. Kiama kia marigitari kuheana mukana wa ciumia igiri makiuga ni mekugoma angikorwo mateta mao matigũthikĩrĩrio. Macio ni matemo ma mohoro maitu reke twambe tumurike ndai itu ya umuthi murori wa Kameme TV na gwata ndai ino niyo ndai itu ya umuthi ndungimurugamia ena matukuya ni kigiki thina mbere na kwarĩrĩria hamwe na ithuĩ kũrĩgo mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ 21182 na kwa mwena wa Twitter tugikiugaga tũrĩ okuo ni @Kameme TV Kenya. Thina mbere na gutuma macokio maku ni tuguthi na mbere wikimamurika tukimurikaga riboti citu no kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitu ma matura-inĩ ngetwo Ngari wa Kamau na tugikiri na wagaki wa Muthoni wahota kwaga kwamukira motungata ma bata thĩinĩ wa mathibitari ciumia igĩrĩ iguka angikorwo marigitari ni megũkorwo makiiga mĩro yao thĩ toria manĩrĩire ũmũthĩ kũringana nao ni atĩ makoretwo magithaka kana magithakirwo nĩ thirikari kuona matiamũkĩrĩte marĩhi mao ma njohera gatagatĩ ka mateta mangĩ. Mũringi wa Ngure na riboti ĩno makĩria. Uriri bururi wa Kenya uthiete na mbere na kwandikithia namba nini ya arwaru a murimu wa coronavirus ndugamano gatagati ka marigitari na thirikari nene ithiete ona mbere na kwiyumiria. Kiama kia marigitari gigiteta gutire ifato na rimwe rirumbuitio. And if there is a county that expect healthcare to work without proper medical cover, expect massive withdrawal of services. There is no commitment or indication of his payment despite the increased risk that all healthcare workers continue to face at the workplace. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni kiama kia marigitari kuma riria king'uki giki giatuthukire guku bururi-ini marigitari matanyiheire 1,000 ni manyititwo ni murimu ucio na gucungiriria kurwo ni arigitani 16. We are not going to sit down and watch the rot in health services continue. Not in our generation, not when we are here to fight for a better healthcare. Mathiete na mbere na kumenereria muhuthia wa thirikari makiuga ikoretwo ikirekereria arigitani ugwati-ini wa king'uki gia coronavirus. It is now evident that the focus on COVID was more on procurement that bore the COVID-19 tenderpreneurs at the expense of the much needed human resources for health. Kuringana na wiguithanio wa KMPDU na thirikari mwaka-ini wa 2017 mirutire ya wira wa marigitari wari ugacirithio niguo mahote gutungatira muingi wega undu uria nginyagia umuthi utari wa thingatithio. 3 years down the line, several doctors serving at the Ministry of Health, serving in the universities and in the counties are yet to benefit from what we negotiated and agreed upon. Na riu kiama giki gikiuga cigana ni cigana na angikorwo matigũkorwo maheo matũ na makahingirio ria marĩkanĩire na thirikari ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ nĩ mekũiga mĩro thĩ
na Kenya matigokorwo makiamukira motungata thibitari-ini ciothe bururi-ini handu wa ruma. If nothing forth will have come out of the engagements, then that will be the last option for us. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure. Nayo family imwe kuma mwena wa Ragate githigiciwe-ini kia bunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni hoete andu wendi mwega metekire kumateithiriria thutha gukorwo magumirwo ni ukia munene. Undu wa kihani ati ciana thiini wa mucii uyu ikoretwo igikomera hurubaru na nyina mutumia mwene mucii uyu niriga kuheo mwana no ndahotire gukorwo agithie thibitari. Mwandiki witu wa mohoro wa Ngugi na riboti ino makiria. Neika ya aria ankari aitura riri ria Ragati ritukinyetie guku thutha wa family imwe guthinikanio ni thina mukiru. Ni mbica cia gwikira andu ihoru kuna una thengia wa kwaga irio cia kuria nginyagia gwa gukoma gukoragwo kuri thina nginyagia ciana igakinya ati ni gukoma thiini wa wheelbarrow. We mwene akiaga hinya wa kimwiri na akimuthuri akiaga hinya wa kiwira koguo rira mwayanire maikarire utandu ni gutiranira mundu no uri ungi kuringana kiria kirekate na kiria kiniga gikinonia atlanti ni ciana ici ni iguteithika ni nyingi tondu hana nginya kamwe kahithitie kwa mwaro wa nyina hari tutu ena tuo na riu ni kiria kioneka nikio mariaga. Kiumia kihituku Jude Wanjiru ikinyirwo ni kunyitwo ni ruo rwa mwana na ni undu wa kwaga wiki agiteithia kugia mwana uria agiire wega na niguo thutha ucio maabitha a CHV mekinyirie kumuteithiriria tondu mwana hari ari thitiri-ini na nyina nake ikarite haria. In fact ona gutiari nginya na gitanda twacaragia mwana na kuunguo-ini no family no ina thina tondu o ugo waigwa mutumia uyu agireire mwana thi ti gitanda ari nakio kwanza agire twathie kuria murima twerirwo ni nasi iria cio itangirire mwana uyu nginya ena tiri na thutha tondu akomeirio tiri. Kuona maturite makomete thi ica ikuhi niguo Wanjiru na muthuriwe maragire na uriri kuma kuri mundu wa wendi mwega niguo mwana ndagakomio thi. Icio ni yao ti njega no nie na ni ngakorwo ndiri no hoti wa kumateithia uguo muno. Riu niguo turaikarire uguo mena mathina muthuri ucio agithiaga ibarwo na ningi maneaga kiria ndirona. No na gukire uguo Francis Gathugite ati makoretwo makinyanitie na thina hau thutha wa wira uria arutaga wa ibarwa gukorwo ugithira. Ihinda riu riothe ri reke tuge ni koretwo ngithumbuka tondu ndi mu kibarwa na kibarwa no haria mundu arikiona kibarwa tekuriha nyumba no athire kibarwa kana akige agura tumiti tu endia ngu akabakariha mbeca nini. Muingi ukiurio kungetanagia na uguo niguo kurimenyekaga thina uria uri micii itiganite. Kibarwa kia giki gia thiku igiri ithatu ri kiega ri ni giuka ringi ciki 300 o muthenya ringi no ndithike barwa ukuona ikinyima nike barwa ringi ukuona rimwe na rimwe. Francis Gathu akiuria andu a wendi mwega mundu ungimuonera wira angikorwo akiruta no akorwo agiteithiriria family yake na ciana ciake na njira nene. Tariu tondu kuna maundu ma corona mawira maingi ni mahingirwo andu aingi me mucie irabu ni ciahingirwo kwa mutamara ni kwahingirwo mitumba ni yahingirwo andu aingi mena mathina maingi muno na iko tauga andu magire kunyitanira makara kunyitanirira. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Ragati cukia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Thegi wahu ni undu wa riboti ona tugithii na mbere ni ati cikaro thiini wa bunge ya Senate igacokereria muthenya wa rucio thutha wa senators gukorwo rutha rwa ihinda ria mweri umwe maya magithiaga na mbere ndugamano ya ugai wa kigina makaunti-ini ni thiete na mbere kwehiriria riri Senate maroretwo iguru kuona kana ni magakorwo magituithania ndeto ino. Senators makoretwo rutha rwa ihinda ria mweri umwe rutha ruria rukoretwo rukirugamio mahinda kwa mahinda na ugathaganio cikaro cia mwanya niguo kugeria gutuithania ndugamano ya kigina iria ihandite bunge-ini ino. Cikaro cia bunge no riu igacokereria muthenya wa rucio na mamwe ma maria magakorwo metha-ini ni hamwe na kugeria kurorohia ndugamano ino iria riu itigite makumbi ma mbeca thiini wa thirikari cia kaunti mangarite. Thiini wa mwaka wa kigina uria turi wa 2020-2021
kaunti ciothe 47 ibatie kwamukira ciringi bilioni 316.5 inde bunge ya Senate ndiratuithania uria mekugania kigina giki kuna mutaratara uria wendekithitio ni kamiti ria hang'anagia na maundu mogai wa kigina makaunti-ini CRA ni urikitie kureganwo naguo ni amwe ya maseneta undu uria utumurite mawoni ngurani gatagati ga atongoria. Ukiona kama kuna seneta watu wako wanapata pesa na nakataa, sio ati anapenda wale wengine zaidi, kuna nuksi. Mbere ya seneta mathiete rutha ni kumbirwo kamiti ya maseneta 12 aria maheirwo wira wa kumurika ndugamano eno na mamituithanie ona gutuika gukinyeria riu gutire kuronekana utheri ndeto-ini ino. Maya magithiaga na mbere gikundi kimwe gia atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga no ni mahinyiriirie kugia na wiguano gwa naihenya niguo thirikari cia kaunti itige kore hatikaini ya kurugamia mamwe ma motungata ma bata kuri muingi. Maicokia mbia 3.7 billion lecho ne mbeca nyingi muno ihane to igacoka gucokio ndetega wika kehetwo kuruta Kirinyaga kana kura kungi gutena mbeca kwa ni ati this formula era yahudagirwo tene ina maundu mo matemega na riu no yukuru this time ni magire kurumirira nigetha 316.5 billion iganio kuringana uria ma senators maruga riu kuganio this time no muno irati bedina one vote 1 shilling and one kura abini one vote 1 shilling na wigwandu. Muikariri giti wa kanjo ya magavana Wycliffe Oparanya ni arikitie kuruta mukana wa kurugamia motungata mothe makaunti-ini wikinyeria tariki 17 mweri uyu angikorwo mutaratara wa kugaira kaunti mbeca ndugukorwo wiguithanirio na kaunti ciothe ciamukire kigina. Gavana ingi ni mareketie kurekereria matata mao makiuga gukinyeria riu ona matingihota kuriha mishara ya aruti a wira kuona matire na mbeca riu mwihoko wa ukihocio moko-ini ma maseneta ati macokereria muthenya wa rucio ni makaiga ndeto na muhari-ini wa mbere na magerie kuiguithania na ihenya o ta uria kwahoteka. Honorable senators, these are the results. Thegia wa ndugamano yogai wa kigina Senate no itanyetwo kwaririria mutaratara wa watho uria utamanitio ni Seneta wa Nyeri Euphrey Maina uria wendekithitie ateti metikagirio kuhuthira maritwa mangine ya maratathi-ini mao maithurano. Tugetigana na icio mwiroreri wa Kameme TV twitikirie twambe tuhumukie oro hanini tu tugicoka tukorwo twikimurika mamwe ma macokio maku thiini wa ndai twiria twagikuria umuthi na gwikorwo twikimurika riboti iria ingi watindo kimathiro ni andikitwo mohoro ndukae guthie haraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans,
but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. Catch this game live on K24. Come over. Wacha nikupikie kishef Ramzi. Yes. Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegi muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ twambe tumurike ndaitu murike mamwe ma macokio maku nigetha twĩgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ na ndaitu yumeno ndũngĩmũrũgamia ena matukuya nĩ kĩ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Jimo Gatogo nĩ ngatho mũno makiria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku Gikonyo kĩaria ikiuga ona ti wega ahota gũkũringa ũru ndĩkĩmenya nĩkĩ atana gĩkĩnyita ndaitu ya ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Dennis Ngugi aikiuga no ngari anja nĩ rũĩ Lea wa Mwai aikiuga anja nĩ rũĩ Mũcuvi wa Gathambi aikiuga anja nĩ rũhuho mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Irimũ aikiuga anja nĩ mbura Samido dead serious aikiuga anja nĩ rũĩ nĩ ngatho mũno makĩria Jenkins Mwangi wa kwa Beni aikiuga anja nĩ ngũkwĩkĩrekia nĩ ngatho mũno makĩria Kevin Kagera kuma kũrega mwena wa Skuta Nyĩrĩ aikiuga niĩ nguona anja tarĩ mwaki nĩ ngatho mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Ana Wambui wa Igĩkĩro aikiuga anja nĩ mwaki kana njũkĩ nake mũndũ gwĩtwo Jimo Gatogo aikiuga anja yake nĩ rũkũngũ Ken Mwangi nake aikiuga anja yake nĩ mwaki nake Luce Wambui Mwaura aikiuga araitwirira kuma kuri ugo mwena wa Kikuyu thina mbere na gutuma anja yaku nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩkĩmũmũrĩka na twĩkiuga gũtirĩ anja njũru nĩ gũkĩgeria na mũthia wĩkĩmenya anja ya maya ndaitu nĩ ĩrĩkũ reke twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa andũ arĩa makua kumana na COVID-19 makoretwo magĩthikwo aingĩ makiuga matirathikwo na njĩra ĩrĩ na gĩtĩo rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ gũkũrekerera mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ mathikwo na njĩra ĩrĩ na gĩtĩo Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. You've seen others requesting that they be excused, the men who come in white. And we hope the protocols, as we roll them out in the course of the week, will probably visit some of those issues and you not see those men in white again. And we may actually be able to release the bodies to the relatives to go and bury, and as long as they follow the protocols as advised. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ndagĩtarĩ Kuria ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ya kũhe mwĩhoko wa Kenya arĩa mangĩkorwo magĩkora gĩterenge-inĩ kĩa mũndũ wao gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 mwĩhoko wa gũthikaga mwendwa wao hatarĩ gũthutũkanio nĩ mũingĩ. Finalized the revised protocols that are going to guide us in conducting burials moving forward. In fact, we are going to address this in the course of the week as we roll out the protocols. And we hope that since we've known that that body, once the patient has passed on, is actually no longer as infective.
Harĩ ithimi 2,668 andũ 102 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Namba ya atumia na namba ya arũme arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ kũiganana, arĩa arũme 51 na atumia 51, kũrĩa namba ya arwaru ĩrũgamĩire arwaru 35,205 gũkũ andũ 80 makĩona mũrimũ ũyũ na angĩ erĩ magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ. All are Kenyans except 9 that are foreigners. In terms of gender, for the first time, there is an equal share of 51 for each gender. The youngest is a 1-year-old child, while the oldest is 86. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 668 nĩo marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Andũ 25 marĩ hatĩka-inĩ gũkũ andũ 10 makĩheo rĩera. Andũ 1,428 makĩamũkĩra ũrigitani kuma mĩciĩ-inĩ kaunti-inĩ itiganĩte, gũkũ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga namba ya andũ arĩa marakoragwo ICU nĩ cokete thĩ. The number of critical patients who are critically ill also. As we notice a decline in positivity, we are also noticing a decline in the number of patients requiring critical care. Mutafariri wa mĩhang'o Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Rashid Amana na ugĩte kũrĩ na mwĩhoko wa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ gũkorwo gĩcoka thĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra namba ĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia ica ikuhĩ, ĩndĩ akiuga Akenya matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩregeria mawatho marĩa magathĩkĩtwo arĩ kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. Kwanza zile manamba ambapo tunaona haswa katika masiku zile zimepita sasa siku 4 hivi, ni numbers ambapo zinatupa confidence ya kwamba tuko katika the right direction. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Nake gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ekũrara thero ũmũthĩ kũrĩa acukĩirwo ungumania gwa ciringi mirioni 30.4 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Tharaka Nithi. Muthomi atinda akĩhũngwo mahũri ũmũthĩ thĩinĩ wa wabici cia EACC, tore mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria. Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo gavana wa Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki ekinyirie wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC thutha wake gũcukĩrwo ungumania wa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 34.9. Ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji gwathana gavana ũyũ aikio ngono, akiuge na ũira mũiganu wa kũmũkuruhania na ngukumi ĩno ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũtabanio kũgerera ũheani wa kandarathi kũrĩ kambuni ĩtakinyanĩirie ikĩro. Na thutha wa kũmũhũnga mahũri kwa ihinda, maabitha EACC makinyanĩirie itua rĩa kuga gavana ũyũ ndekũrekererio nĩguo agakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ kũhingũrĩrwo thitango. Maya magĩũka rĩrĩa aikari a kaunti ya Tharaka Nithi matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ, makiuga gũkuruhanio kwa gavana wao na ciĩko cia ungumania hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici nĩ njama ĩthaganĩtio ya kũmũhaka ndoro tũhũ. Wale wanasema Muthomi anaiba, hao ndio wanamuharibia siasa yake. Huku tulikuwa tunapitia kwa matope kila pahali, lakini wakati huu tunaona maendeleo ya gavana Honorable Muthomi Njuki. Gavana Njuki athitangĩtwo hamwe na andũ a bamĩrĩ yake o ũndũ ũmwe na maabitha nene thirikari-inĩ ya kaunti ya Tharaka Nithi. Na tutamchagua hata akiwa huko ndani akiwa maako. Tumesema Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengio mũno makĩria Mũirũrĩ wa Kang'ara, na kwa ihinda rĩrĩ tũmũrĩke ndaitũ nĩna twĩkorwo twĩkĩamũkĩra macokio maku nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Na ndaitũ nĩ wĩũ ndũngĩmũrũgamia ena matũkũya nĩkĩ gĩkĩ. Eunice Gĩthogori aikiuga anja nĩ rũheni
Aya mundu gwitwo Lucy wa Boi wa Mwaura ni ngatho muno makiria. Eric Batkita wa Naivasha aikiuga no ngari ya nja ni ruhuho ni ngatho muno makiria ni undu wa anja yaku. Mire wa Irimo aikiuga anja ni mbura. Mary Kevo aikiuga ni gathoni wa mam kuma Roiro anja ni ruhuho ni ngatho muno makiria. Na mundu gugitwo Suku Njugush mwana wene aikiuga anja ni ruwi na aikiuga akirikurio gwa mwena wa Wangige ni ngatho muno makiria. Chantel Waise aikiuga anja ni ndege. Mundu gwitwo Wainaina Mathu wa Wainaina aikiuga nake anja yake ya umuthi ni ruhuho. Joel wa kwa Mathore aikiuga anja ni ruwi. Mathai wa Waweru aikiuga ni agithie ngatho muno makiria. Na mundu gugitwo Muge wa Olkalao aikiuga no ngari anja ni rukungu. Anja itu ya muthenya wa umuthi ni riku reke twikoro twikimiamukira. Iyo ni odairia tugukuritie ndungimurugamia ena matukuya. Anja itu ni riku. Haya anja ni ruhuho. Na mundu gwitwo Triza Sheri kuma kurigo mwena wa Molo aikiuga anja ni mwaki no ikorwo ikiamukira anja itu ya muthenya wa umuthi ni riku. Ndangirugamika ena matukuya. Anja itu ya muthenya wa umuthi ni ruhuho na ni ngatho muno makiria niwe wakigeria twikiuga bata ni kugeria na muthia ikorwo ikimenya anja ni riku. Getwo no ngari wa Kamau tumana wa Gaki wa Muthoni mathini mathaithe tuntu gucokoro ringi na mohoro mangi maingi guku gwa Kameme TV thini wa mutamburuko wa mohoro thina mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV.